Muini wa nyimbo cia kugoca mwathani uikaine ta Bayo na uria wakire mutumia wa Pastor Kanyari inde magicoka magigitigana niaragikoretwo akionekana guthie missing guku nenda-ini cia ukinyaniria kuona ndaragikoretwo agiposti mbica ciake inde no post iria agikoragwo agikiandika cia kumiriria mafans ake na mafans thutha wa kuona niagikoretwo agithie missing muno mwena wa Facebook ona ndaragikoretwo agigikira videos mwena wa TikTok maragikorwo magigicira hihi Bayo ni orite muno makiria na kahinda gatakiri gathiangu Bayo ni agikoretwo agigikira mbica ino na iria agikoragwo agikiendithĩria mafans make mweri mwega wa September indi mafans namo magikiuga mbica ino ihana ta mundu muritu na kuria magikorirwo magikimwandithĩria congratulations ta mundu gwitwo Simon anagikorwo agikimwira congratulations nake mundu ngi ugwitwo Modly Nancy Mwangi agikimwira amen and congratulations mamake agikimwira congratulations Betty na thutha ucio bado Bayo ari agikorwo agigikira mbica ingi hari agikorirwo agikiuga glory to God we all made to month of September na mafans ota mutugo magikorwo magikimwira inioro riake ni rirakimubitray na kuria magikorirwo makiuga this is a nose of a pregnant mother ata mundu gwitwo Modly Nancy J Mwangi agikorwo agikimwira amen and congratulations the nose have it nake mundu ngi ugwitwo Kenneth Ndumi agikorwo akimwira good morning Betty Muthoni Cindy agikorwo akimwira congratulations Betty your nose is communicating something nake mundu ngi ugwitwo Esinjeri agikorwo agikimwira congratulations nake mundu ugwitwo Amol Chance the nose of a pregnant woman nake Esinjeri agikimwira congratulations na nima thutha wa gukorwo agigithie ihinda missing ni aragikorirwo agigikira post kana video on her TikTok page na thutha wa gwikira video no mafans maragikorwo magigiuka na murumo munene mwena wa comment section ugikorwo magikimwira congratulations magikimwira reke koge na makaimeri na Bayo ni aragikorirwo akionekana gwikira ndeto ino mukonde na uu ni thutha wake gugikorwo like one of her followers comment iria iragikorirwo agikimwira kana kau ni koge na makaimeri ona gutuika Bayo ndakiri arakihithuria hihi aragire kana gaka iritu kana gaka he ni arakionekana ni akiri na gikeno muno na kana gaka karia magitanahirwo makiri na mwendwa wake uria meriga gugikorwo magikinyitithanio hamwe nake wikaine Tasha mafansi magikimwira koge na makaimeri na makimwendithĩria congratulatory messages ni undu wa gugikorwo akiri na kana gakenge na no tuguthi na mbere na gukumenyithia maria maragithii na mbere na gukunuka na ni undu wa news ici na ingi nyingi ngai kuhoya na gitio gukorwo ugisubscribe haha Nyarari ya Murang'a na nigetha hindi ciothe tugikira news njere kana tuki-upload video ugikoragwo ukiri wa mbere gukorwo ugikimiona na macio no mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri ni guthie na mbere na gukumenyithia maria marathii na mbere na kuhanika nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.